Mwathani tutikwenda gutua ati maundu macio mekikite ni tondu wa kwirutaniria gwitu. Ni tukwenda gugutambura, ni tukwenda Mwathani kwanirira na kayo. Mwathani ni tukwenda kumbura na ngoro citu ati niwe wikite uguo. Hakwa mwene na handu aya meguka online muthenya wa umuthi niguo ko gwaku kuhuthikite, tukorwo turi muoyo, tukorwo turi na hinya, tukorwo Mwathani tutoretie bara nyingi, tukorwo twagararite gikuo. Mwathani niwe wikite uguo, ritwa riaku rirogocwo. Nikio twanyiha miaraho ya umuthi tugutugirie Ngai. Kwaya kwaneka undu utari undu wa kawaida, guka online kwaria kiugo giaku. Mwathani kwaya kuoneka undu utari undu wa kawaida, no Mwathani ni kuhuthikite hinya waku, ni kuhuthikite guoko gwaku Ngai, ni kuhuthikite guoko gwaku kuri hinya. Ati Mwathani ni kuri hindi tuma toro ona tutiui tuma ku, ni tuingirite ngari, angi makaingira ndege, angi makaingira miugithi, angi magathie na maguru, angi makaruta wira kundu kwina macini cingi monoha, angi makagerera kundu kuri uthu, andu makagerera, angi makagerera kundu kuri mirimo, andu makagerera kungi ngoma ikurutaga wira. No Ngai mwega ni utuikite mwihokeku ati kuu guothe andu aku magereire, kuu gwaku andu aku othe mahitukiire, gutire wonete mutino ona ria Mwathani ucemanitie na thina ri, ni witikirite kumuhonokia, ni witikirite kumuhatura. Ritwa riaku rirogocwo. Tutigukuwa undu ucio ari wa kawaida, tutigukuwa undu ucio Mwathani uri wa kawaida, tutigukuwa undu ucio Mwathani uri wa kawaida, turacokera undu ucio tutigukuwa uri wa kawaida. Bara irio ruite tukahotana, tukimenyaga na tutekumenya, ithe witu urogocwo. Kuria guothe tuhotanire, tukionaga kana tutekuona, guoko gwaku gwi thutha kana kwi mbere, ona kana kuri thiini witu Ngai, we niwe wikite uguo, ritwa riaku rirogocwo. Twanyiha kuri we Ngai, twanyiha mbere ya giti giaku kia unene, na twaiga Mwathani urotugira, na twaiga Mwathani urwambarara, na twaiga Mwathani uroneneha, na twaiga ngumo na ugoci ni ciaku, riri na gitio ni ciaku Ngai. Ni thengiu ni tondu wa micii, thengiu ni tondu wa family, thengiu ni tondu wa mawira, thengiu ni tondu wa ugima wa mwiri, thengiu Mwathani ni tondu wa manini na manene wikite, ritwa riaku rirogocwo. Na muthenya uyu wa last day Ngai, twauga atiriri, urotura giti-ini giaku, urotura unene-ini waku, urotura utugagirio, urotura wambararitio ni indo ciothe ci muoyo, ni andu othe mari muoyo, ni indo ciothe tuonaga na tutonaga. May you live to be glorified, O God. Na muthenya wa umuthi Mwathani tugikwambararagia, ni turathi na mbere na gugwitikia ati ni uguthi na mbere na gutukura, ni uguthi na mbere na gutumunya, ni uguthi na mbere na gututheria, ni uguthi na mbere na gutuonereria njira, ni uguthi na mbere na gututongoria, tondu tutire na Ngai ungitiga we, tutire kundu kungi tungiurira, gutire kundu kungi tukwihitha, mabururi maitu tukwihitha kuri we, mawira maitu tumahithe kuri we, macioneki citu tucihithe kuri we, micii itu tumihithe kuri we, tondu no hari we tungiona uteithio, no hari we tukuona deliverance, no hari we tugucemania na success, no hari we tugucemania na prosperity. Na riu tugithie na mbere na kwaria uhoro wa muri wa ururu, na gukurwo kuri maruru, gukurwo kuri marakara, gukurwo kuri unforgiveness. Ngai witu ndaguthaitha witikire roho waku mutheru akorwo na nie, akorwo na ithui, akorwo mitambo-ini ino, niguo hote ku deliver the message iro rende kinyiria andu aku. Ara maraigua nio marahutio, ara maraigua nio marenda gukurwo, ara maraigua nio marenda gutigithukanio, ara marenda gutigana na maruru. Ithe witu ndaguthaitha witikire kumariria o mundu na rita riake thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndamaneana moko-ini maku, ara merirĩirie gukwirira, ara merirĩirie kurekera, ara merirĩirie gutiga, ara merirĩirie kweherera marakara. Ithe witu ndaguthaitha umeke uguo, umateithie no marathime. Riu tukiambiriria service ya umuthi nginya haria tukurikiria, ndetiganiria moko-ini maku hamwe na aria othe meguka ona mitambo ino itu. Mwathani ritwa riaku rirogocwo riria ngurugama kigongona-ini giki. Roho waku mutheru arothamaka, aria meguthii na mbere na gushare this video, aria meguthii na mbere na gwitara tao, aria megutuika social evangelist, niguo uhoro uyu ukinyiria andu aingi. Ritwa riaku rirogocwo. Ndeneana moko-ini maku
o ta kindu giaku kia wira no mwathani wetekere kundathima ta mwana waku o uria ugwika andu aya na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Hallelujah, hallelujah. Mwathani witu arogocwo. Andikai ameni hau na thank you ni undu wa ku join today again on Thursday tugithii na mbere na topic itu ya bitterness. Ngai witu amurathime ni undu wa ageni njitagwo mutungatiri Sir James na ndi muhonoku na ni ndakena muno ni kumuona ringi aria matarakoretwo na ithui. Ngai witu amurathime ni gwitikira guka na waria makoretwo magiturumirira na inyuĩ Ngai witu aramurathima tukoretwo tukiaria uhoro wa bitterness. Topic itu ikoretwo maruru na ni teithĩtie andũ aingĩ mũno ona niĩ mwene na nĩ kwenda kũmũnyita ũgeni ngĩmũtambũraga na ndĩmũthaithe mwĩtĩkĩre gũshare video ĩno. Please ndũgaikare hau, be a sharer, invite many groups. No ũshare thĩinĩ wa group iria ciothe ũngĩenda na gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria. Wairimu wa Kĩmani mũtungatĩri ũrĩa ũtongoragia prayer closet nĩ arĩ service ya mahoya. Nĩ ndakuona mũndũ wa Ngai. I'm happy to see you. Mwoka mũrũmanĩrĩire na my wife Grace James. Thank you nĩ gũkorwo gũkũ na ngwĩra mũtungatĩri Wairimu wa Kĩmani nĩ ũraruta wĩra mwega nĩ gũikara ũkĩhoyagĩra na ũgĩteithagia andũ aitũ na ũũgĩ mũingĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Helen Mũrĩithi nĩ God bless you. Mũndũ ũgwĩtwo Tabs Mamake Precious nĩ ndakuona. Magidirango, Lydia Kiarie, Simon Jones, Shiro wa Uhuru Market. Mũndũ ũgwĩtwo John Fivi Frank urauga we present na nĩ ndakena. Mũndũ ũgwĩtwo Muringe Chase watching ready to be blessed. Mũndũ ũgwĩtwo Esther Kagiri. Mũndũ ũgwĩtwo Helen arauga nĩguo Ngai aroneneha. Wambui Wairimu wa Wambui, Chris Ruth Ngai akũrathime nĩguo mũreka mũgĩũka mũgĩshareaga video ĩno. Ngai witũ amũrathime. Florence Didiu urauga good afternoon everyone. Nĩ twageithĩka mũno na twakena nĩ gũkuona. Mũndũ ũgwĩtwo Tese, mũndũ ũgwĩtwo Mama Velma nĩ ndamuona. Mũndũ ũgwĩtwo John Muhindi, thank you for coming. Mũndũ ũgwĩtwo Lydia Kiarie, God bless you. Nĩ mũreka wega nĩ gwĩta andũ biti wa cũcũ ndiũĩ wĩrĩga gũthiĩ kũ ndikwĩrĩga. My sister Shiro wa GP nĩ ndakuona gũkũ. Ũke tũigue ũhoro wa marũrũ kana bitterness. Jane wa Mũita mũtungatĩri from UK, God bless you. Maige wa Shiro nĩ ndakuona. Charles Kate kuma kũrĩa Riyadh, God bless you. Kuria Kahoro nĩ ndakuona. Magi Kim nĩ ndakuona ũrauga wĩ Bahrain. Nĩ ndona John Gĩcũkĩ nĩ ndĩrathiĩ na mbere na kũmuona na ndagĩka ciakwa ikanjĩra njagĩrĩirwo nĩ gũtwarana na inyuĩ mbio kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mũtungatĩri Ann Lawrence nĩ akoretwo arĩ very busy ona mũthenya tũkũ expectaga nĩ egũka, but onaga gũka we will continue and expect her again tomorrow. Charles Kate nĩ ndĩrona ũgĩta Naisop Mũciri mwĩtei oke tũigue kiugo kĩa Ngai na Ngai witũ na mũrathima. John Epo kuma Doha Qatar nina kuona na nina kutambua. Joyce wa Ma nĩ ndĩrakuona ũrauga praise God, thank you na ithuĩ tũkauga ameni. Ndĩmũcokerie ngatho nĩ gũkorwo na niĩ kuma Sunday tũraragio ũhoro wa bitterness. Tũroka Tuesday ira tũrarĩ haha na ũmũthĩ nĩ Thursday na rũciũ nĩ tũkageria mũno thĩinĩ wa talk show itũ tũthiĩ na mbere na topic ĩno. But if it does not happen, we will be here again on Sunday. Nĩ tũgakorwo na ageni arĩa magatũteithia kwaria ũhoro wa gũtuĩka delivered na roho wa bitterness. John Gĩcũkĩ ndĩrona ũgĩta andũ metei na niĩ ngorwo ngĩmũhunjĩria. Ngai witũ amũrathime. Ĩkoragwo arĩ very short and to the point na nĩ ndĩ na ngatho nyingĩ nĩ tondũ wa andũ arĩa Ngai arathimĩte kũgerera this platform. Tũraria ũhoro wa bitterness, tũraria ũhoro wa marũrũ na ũmũthĩ tondũ tũrerekera we are heading to conclude ũhoro wa bitterness. Nĩguo andũ mambĩrĩrie kũmenya kana mena marũrũ na akorwo menamo megwĩka atĩa namo, kana ngoro ciao nĩ maigĩte marũrũ na akorwo menamo megwĩka atĩa. Nĩ topic twambirie several days ago
no muthenya ngugeria gukorwo ni very slow tondu haria andu ya maranjirire ni ndamatengeria muno uhoro wigie bitterness. No nigwenda twambiririe na kuga atiriri, maruru ni ki? Maruru ni thumu, ni poison of your soul. Mundu wothe uigaga maruru ngoro-ini, mundu wothe wihitagiria kana akahitirio kana akafeel handu akarakarira na thiini na akaremwo ni kuruta marakara macio, akaremwo ni kwirekera, akaremwo ni kurekera aria mamuhitiria, akaremwo ni ku move on haria afirira, akaremwo ni ku release andu acio mamuhitiria. Ucio niwe turauga ni bitter person. Mundu waremwo ni ku move on, mundu waremwo ni gutiga, mundu waremwo ni kurekera, mundu waremwo ni kuohera, mundu waremwo ni kwirekera, mundu ucio niwe turauga ni bitter. Na turauga bitterness, maruru ni thumu wa ngoro, ni thumu uriaga ngoro igatuma ginya maundu megie mothe makwigie marure, maundu mothe mageria gwika makarura. And remember, twaugire ni kuri maruru moimanaga na kwihitiria, niwe wakosire mistake, niwe wekire makosa, ni wewe uliyejikosea, riu ukiraka ukirakarira ukithia na maruru. Na ndirariganwo ni kuga angikorwo wi victim wa kwihitiria, niwe wafirire, forgive yourself and move on. Tondu kuri andu aingi ti andu matuhitiirie, aca ni ithuĩ twihitiirie. Niwe wahũthĩrire mbeca ũru, niwe wabutire wĩra, niwe wathukirie muciĩ gwaku, ni wewe uliyekosea. Angikorwo ni uraigua ni maruru makwa ni niĩ ndehitiirie, number 1, forgive yourself. Angikorwo ni andu makuhitiirie, tondu kuri maruru turonire ira makosagwo ni andu, he andu ni mundu wa kubutithirie wira, ni mundu wa kuingatire, ni mutungatiri, ni murata waku, mundu ucio niwe ndirenda nake omuohe ona wina ruo umurekere, because that is the only way ungiruta the poison that is in your soul. Tondu gutire hindi Ngai angihota guikara nyumba ina maruru, gutire hindi roho wa Ngai angihota guikara nyumba ina bitterness, gutire hindi favor ya Ngai ingihota guikarania na thumu. Oh my God, gutire hindi prosperity, success iriheanagwo ni Ngai ingihota guikarania na bitterness. Na ni wega urore haha na withime muno, ni rejectagwo ni undu ni andu ni moi, wi mundu wi marakara, wi mundu wi maruru, wi mundu revengeous, wi mundu hot tempered, wi mundu wi ka history ga kwaririria muno horo wa uria wahitiirio, because bitterness yoimana thiini. And I want you to get this, maruru maikara thiini muno marura ni mambagia kwereruka, ukambiriria kwaria riu. Bitterness ni yumaga from inside, ikambiriria gutuika ciugo, ugekora atiriri wi uri andu aria maragia uhoro wa mahitia maria wekire kana maria wekeirwo. Ugekora ni waragia muno, you repeat so much about where you failed. Wekora ni waragia muno uhoro wa people who failed you, my friend, andu acio ndumareketie, so you are still bitter about them. Ugekora ni uripitaga turugano. Oh my God, if you repeat so many stories cia failure, cia gutihio, cia kugwa, cia guthira, cia kuhara, we nicio waragia muno, we niwe ndiraria uhoro waku, ndwarekere, you never forgive yourself, you never forgive people, koguo ndwarekereirie maundu macio, nduri wa maigathi. Angikorwo kuotaga mami wanyu, baba wanyu, andu anyu, mutungatiri thiini wa story ciaku, we niwe turauga atiriri, you might be among people who are bitter. Na bitterness
ndehithekaga. You cannot hide bitterness. Ndũngĩhota kũhitha marũrũ, nĩ moimaga na maspreadaga ta plague, mathiaga ta homa na mathiũrũrũkaga magacera nginya harĩ andũ aku. It's like plague. Na andũ angĩ nĩ arũrũ mũno, ũkĩmũgwetera, na nĩ kũrĩ andũ angĩ marũrũ mao ũkĩmũgwetera mũndũ nĩ kweheraga. Wagweta mũrũme akauga no, don't talk about him. Wagweta mũka please usinitajie huyo. Wagweta ngawĩra please ndagũthaitha please tũkagwetere maũndũ macio. Nĩ mũndũ bita nginya ndarenda kwaria. Wamwĩra atĩrĩ na irofi kũhana atĩ please don't. Nĩ mũndũ bita. He kĩndũ arametwo nĩ kũrekia. Na ndakwĩra kũrĩ andũ angĩ bitterness yao ndahotaga kũrekia ciana ciake na mũthuri na mũtumia amaragĩrĩria anywhere, amacukaga everywhere. And listen, bitterness nĩ tihagia marũrũ hearts. Bitterness, the reality is bitterness nĩ ruo rũkoragwo thĩinĩ. Na nĩ ndĩrakwĩrĩra na nĩngĩkwĩra iyo na nĩngwenda gũgũcokerera. Maica maya tũtũraga na Jesũ akiuga thĩinĩ wa Luka 17 mũhari wa 1, gũtirĩ hĩndĩ maũndũ ma kũhĩngithania makaga. Koguo gũtirĩ hĩndĩ, na ndinoka gũkũ promise that I will take you to a different world ĩtarĩ na matihia. Ndi atĩ nĩngũkuoya ngũtware thĩ ĩngĩ ũtagatihio maheni. You will not. Na ndũgatũra akorwo nĩ gũkorwo gũkũ thĩ. Ndũrĩ hĩndĩ ũkeheranĩra na matihia kana na maũndũ marĩa matũmaga mũndũ arakare. Ndĩramwĩrire tũhĩngagwo nĩ andũ na tũtingĩtiga andũ tũthiĩ tũgaikare na nyamũ, no nginya tũikaranie na andũ arĩa matũhĩngaga. Ũguo no nginya ũkorwo ũrĩ prepared. Ũrĩa Jesũ augire maũndũ marĩa mahĩngithanagia matirĩ mahĩndĩ makaga. Thĩinĩ wa Luka 17 mũhari wa 1 nĩ atĩ maũndũ marĩa mangĩtũma ũgĩe na thumu wa ngoro-rĩ nĩ marĩũkaga. Na nĩho ndamwĩrire gũkĩgĩa ng'aragu Elimeleku magĩthama, makĩhĩngwo nĩ ng'aragu magĩthama, magĩthiĩ magĩkwĩra bũrũri ũngĩ, nginya mũtumia wa Elimeleku agĩcoka na marũrũ. Tondũ maũndũ ma kũhĩngithania matikaga, maũndũ ma ndũkaga kũmenwo, no ũgũkĩrĩrwo, no ũgũcambio, no maũndũ macio-rĩ nĩmo ndĩrenda wĩmenyerie atĩrĩrĩ matigage gũtuĩka marũrũ. Listen, Ayubu tũramuonire ira akĩhĩngwo nĩ indo ciake kũninwo. No Ayubu ndarekereirie ngoro yake ĩgĩe marakara. Ayubu agĩcererwo nĩ arata, akũmũthoga, agũkoroga kĩronda. Tondũ ũguo nĩguo andũ aitũ makoragwo mahana, ũguo nĩguo andũ arĩa tũikaranagia nao mahana, ũguo nĩguo bũrũri ũhana, ũguo nĩguo thĩ ĩhana. Wĩra wao nĩ agũkoroga, arata makorogaga Ayubu nginya mũkaka mwĩraga amenye Ngai. No nĩ tũronire ira atĩ Ayubu ndadevelopire attitude ya bitterness. You can be going through hardship, lakini si lazima ugie na muri wa ũrũrũ. Are you getting what I'm saying? No ukorwo aragerera magerio-inĩ. No ukorwo people are cheating against you. People are lying against you. People are speaking evil against you. Andũ nĩ marakũhĩnga. No ti kuga atĩrĩrĩ we nĩ ũkũgĩa muri wa ũrũrũ. Ngai no akũhe kĩndũ gĩa kũrepel bitterness. Ayubu nĩ succeeded, and we saw it yesterday. Nginya agĩcokerio kĩndũ na kĩngĩ. Am I talking to someone? Agĩcokerio kĩndũ na kĩngĩ after overcome. Atĩ indo ciake no ithire, no ndagĩe bitterness. I want to give you another example today. Ngwĩre no ũhote kũrekera na kũrekia. Tondũ kũrĩ andũ maraigua he haritũ mũno. Ũrĩa maandĩko maraugire, oh my God, it is difficult. How kana ingĩrekereria atĩa? Mũndũ ũcio ingĩmuohera atĩa? How? Andunyire mbia, akĩndunya mũtumia, akĩndunya mũthuri. Mũthuri wakwa nĩ athirĩte ya kĩhiko, kanguire wana atĩa? You know, that is the language. Ingĩmũrekera atĩa? Let me tell you. Ayubu timo kawakomirwo nake. Nĩ Ngai watũmanire indo ici cioywo na ininwo, na Ayubu ndamenyaga na ndarumire Ngai. Ndarumire Ngai. Is somebody getting what I'm saying? Ndĩrenda gũkũhe example ũmũthĩ ya Joseph. Juthufu ahĩtĩirie ha nĩguo endio nĩ ariũ a nyina. O kwendwo nĩ ithe. Tondũ ithe nĩ amwendete mũno akamũtumĩra kagoti. And some people will hate you for no reason. So you don't have a reason to be bitter and angry. Juthufu-rĩ, kwendwo nĩ ithe-rĩ, gũtumĩrwo kabuti-rĩ, kama rangi maingĩ-rĩ,
Ario nyina mokira ha dio ka ne me uragia ario nyina mara karaniki no bo ni gwado mahana we kurathimu ri ni ndokira ha we ngai gugutugari ndokira ha ndagutihia niki ndakomena niki ndaguthira kwago niki ndagutuma no horo ni mikora niki ubo ni gwado mahana juthufu anyitirwo ni brothers yake blood brothers and sometimes ruo rori andu aingi menango rukosetwo ni blood brothers ni sisters ni close family members. Somebody getting what I'm saying today? Nine jo timora tora kugia. Nine jo ruo rori na gotirwa murata. Sometimes arata ne marekagio. No ukoraga ne you are family members. Juthufu edirio ni ario anyina. Na tikomwedia mamwedagia. Meda akomuikeirima ario ne nyamo akue athire amehere. Todo we live in a world that is full of destruction. Tuikaraga thi eyurite kionohu. Hamudo ego to ha. Not juthufu. It is not on record. It is not on record. Ate juthufu he hado ara kale kana agetwaitwa ria colivage against his family. In fact, ria mageire ngagu tonde kwa geire ngagu juthufu amukerie brother ciake na agicihe irio na agiciera ithie cioke na ithe. Bitterness na revenge ne kogiragia ukahota kuonia andu anyu kana cio magwikirite ruo ati ni kuri ngai tondu bitterness ne ko blockaga. If Joseph was bitter, ndagiateithirie brothers yake, ndagiateithirie ithe, uguo na gite kio thamaki ndagiagaikarire ko athire ina mission ya ko revenge, ndagiatwikire prime minister. Sometimes bitterness ikaraga itwikaga kehingo na ndia kwirire itumaga favor it bounce back kirathimo ke bounce back gigukite gigacoka. Today listen to this no korwo wina matihia na maruo, no korwo we muhitirie we mutunye, no ndukareke matihia macio maciare maruru, ndukareke maruo macio maciare maruru tondu kirio ritahikaga ni maruru. As long as you live like Joseph, people will hurt you, offend you, disappoint you, but you don't have to be a victim of their offenses. Can I repeat? As long as you live, my sister, wherever you are, my brother, people will offend you. They will disappoint you. But you don't have to be a victim of their offenses. Tigago tueka muohuo, tigago tueka mfungwa wa mahitia maria aduage magwikete. Release yourself, untie yourself, set yourself free. You can be free today. Is somebody getting what I'm saying today? Ndamwona ani wage daiga kuja usikie hii gavana wa Mutito Lady Akiarie Jenny Mwangi Nanu Roberts woye kwa muda wa kuchelewa kuna muda wa atiriri ati Sir James mamwene ne marito kuriganiro ne irema sinu ajibie haha ngo muonete no arato ile horo wa irema tikuga kirema kiria watihirio utore uheanaga uhoro wakio tikuga haria wathecirwo ni mundu utore woyaga guo na iguru ukionagia andu uria wathecirwo. This is what I'm saying. Rise above those disappointments. Kirema kiu kionage ogithamba, kirema kiu watihirio ni andu kionage ogithamba, no ti ukionage mukiria story ni kiorari uhoro wakio we barabara ni kiorari uhoro wakio uroya guo wonagia andu haria watihirio. If you keep talking about the wounds, the disappointment, kuria watu ekire offended, my friend, ni kurera orarera unforgiveness and bitterness.
Baki na kilema, lakini samehe aliyekuweka kilema. Baki na kilema kwa sababu hakiwezi ondoka. Baki na hiyo alama, lakini msamehe aliyekuweka hiyo alama. Muachilie kutoka kwa moyo wako. It's difficult, I know, to forgive mundu wothe wakuhitiirie. I know it is difficult. Mundu wothe wana ku disappoint, mundu wothe wana ku mistreat, mundu wothe wana ku betray. Tondu andu angĩ nĩ victims of betrayal, angĩ nĩ mistreatment, nĩ andũ makũ mistreatire. Nĩ mũndũ wa ku betraye, nĩ mũndũ wa kwendirie, nĩ mũndũ wa gũkinyanĩire. Onake maiguaga tarĩ Ngai ũmakinyanĩire. Onake thĩna wao nĩ atĩ marona Ngai tarĩ part ya disappointment. That I have been in church. I have been in church for so long. I have given my offering. Because that is how people are arguing. Praise and worship. I never expected at the guy no. You are angry. You are angry when you are guy. Need expect a guy no. Let me tell you, life is full of disappointments. Life will disappoint you. I will not tell you that life will be good for you. But you have to learn how to rise above life disappointments, my friend. It was but he never became disappointed. And at the end of the day, a job. Rise above these disappointments. Now they will come tomorrow. They will come the other day. And as long as wait. No, like God does not make sense. Like your pastor, when am I making sense? Let me tell you, it's a feeling in life. Sometimes you feel nothing makes sense. My husband, he does not make sense. My wife does not make sense. Waiter does not make sense. No, they have betrayed me. But that does not say you die. Don't get consume you. Don't allow this thing to consume you. Hey. Mufia Paul arauga ni horo wama hende oro ya guo iguru ukionania kirema ake makionaga magekuona njaga. Mufia Paul mundu wa Ngai nani uri ukatohunjie musambo-ini uyu hende oro ya guo na iguru ukionania kirema haria wathecirwo uria watunyirwo mbia uria wateirwo uria wira wathirire uria wararire hende oro ya guo na iguru woni andu kirema. Mufia Paul arauga andu angi ni gukena marakena tondu that is the nature of human beings. They want to see your nakedness, they want to see you bitter, they want to see you angry, they want to see you a jaga. Hende oro ya guo na iguru. Let me tell you, tiga twaragia uhoro wa kuria tumite a testimony. Tiga twaragia uhoro wa kuria tuhitukiire a testimony. Ithuĩ twaragia a testimony tondu nĩ tuhotete ku overcome bitterness na tutire na revenge na tutire na mundu tukuĩte nĩ tumarekeire na nĩ twĩrekeire na nĩ twĩ na makasoro na nĩ tutire athomu na nĩ tiga twaragia a testimony. Amwe itu ndĩngĩrĩ testimony ĩngĩrĩ marũrũ tũngĩthiũrũrũkaga na rũhiũ na gũkũ barabara, tũngĩthiũrũrũkaga na banga na gũkũ barabara, tũgĩetha andũ tũngĩtema, tũgĩetha andũ tũngĩũraga, but nĩ twachuzire rise above disappointments. Forgiveness is the key to come out of the pain. Oh my God, choose to come out of this pain. Choose. Na niĩ ndigũgũtiga. Na tiga gũtũũra henanagia ũhoro wĩgiĩ mũtũũrĩre waku ũtuonagia ta wĩ sawa na ndũrĩ sawa. No. Tiga gũtũũra ũkunĩkĩte. Don't cover. Walk out of it. Yes, I was married. No ũhoro ũcio nĩ wathirire. Come out of it. Yes, ndarĩ na mbia na rĩu ndirĩ. Tiga gũtũũra na kahaya. Come out of it. Huna, and you are not bitter. I had money. Yes,
I was married, yes. I had children, yes. I was in US, yes. Yes, it happened. I have come out of it. I have come out of it. Ephesians 4. Thank God. Someone is calling. Ephesians 4. Be kind and compassionate to one another, forgiving each other just as in Christ God forgave you. Wasamehe wengine. Start forgiving. Start a life of loving. Love the unlovable. Forgive the unforgivable. Forgive the unforgivable. Wasamehe ambao hawawezi sameheka. Wapende ambao unajua hawawezi pendeka. Jaribu kabisa. Hata kama labda hawataki kuonyeshwa upendo, waonyeshe upendo hivyo. Love the unlovable. Forgive the unforgivable. Someone is calling, anafanya message zile mnaandika zipotee. Mutugateri Wilson maina wa otisi aroga oi gaireke tu niegire. Maina mutugateri kira no menye na mumenye waga kurekia maruru. Waga kurekia na makuhiteirio maturia muhuko. Ngai ni akaga hagwikira mbia. Wa maturia ngoro-ini, maruru wa maturia ngoro-ini. Ngai ni akaremwo ni kurehe thayo ngoro-ini. Waturia regrets, waturia record njuru ya mukangu, waturia record njuru ya muthuriguo, wamituria ngoro-ini muhuko, wamituria Ngai ni kwaga handu ha gwikira kindu kingi. Ndoka gukwira empty. It is time to empty. However hard it is, stop hating and start loving. Stop stealing and start giving. Abereria rugotuika mutugi. Tiga gutura we mutuguo. Start giving. My friend, stop undercutting. Tiga gutimia do. Toro ne watinirio nawe matini. Toro ne wafutiro nawe mafutirie. Toro ne wa ni hotura ri do kare ha oru na oru. Stop undercutting. Stop bringing people down and start building people up. My God, this is how some of us have been. We have gone through hell. We will still continue going through hell. Are you there? Hemu droga, ona pastor ukiaragia ciugo njega uguo nie no hote kuohera mundu wanjirire ndigateithika muturire-ini wakwa na gutire hindi nganyita bia cindeithie. Hatiriri tekana uhote mundu cio wakwiririe uguo ri murogi kana mundu wa kawaida ri eno hoti uriku iguru ria maisha maku. Ndumurekere na uthie na mbere na muturire na wone mbia na inyite moko. That is why I'm here as a man of God. Na mbeca icio inyite moko na onage ona ti umuonie Ngai amuonie atiriri ciugo ciake ti cio mwico. Ngai niwe mwico. Why niki gutuma uiga mundu ari your final say? Why would you put someone as your final say? Murekere kuria ndu mekitwo maundu maingi wene kwirwo werirwo ndugateithika. Kuria andu angi merutanirie kugiria angi mateithike. Riu wene kwirwo kuria andu matindikitwo fiu matigateithike. Ona thaa ici ndiraria kuria andu marahariria weapons cia kuringa aria angi. Kuria andu marahariria ciugo cia kuringa aria angi. Kuria andu marahariria orogi. Kwi mundu uracoka na thutha kwa mundu mugo akarogithia ng'ani athire. Ndakwira you will live in this world, but if akogokore mundu wa kwamukagira anything negative that people say, my friend, you will die before your time. Kaburi imewabeba wengi kwa sababu ya machungu na kutosamehe. Walipata sumu ikawakula. Na mundu wothe wanyitwo ni bitterness erekagereria kugia stress, akagia depression, akagia pressure, akagia sukari, akagia many more necessary, akagia kafuri before time because no waregire kurekia. My God, Mofia arauga Joseph
arekeire brother ciake akimera ona korwo ni mwanjikire kirema Ngai ari mubango-ini ucio. Wewe achia Mungu no tuwe Ngai mubango-ini ucio. Wewe achia Mungu, waachie Mungu na wire Ngai ni oĩ urakire ho makiaria, wakire ho makinyingata, wakire ho magicira, wakionire Ngai akionire Ayubu agithecwo cindano ni aratake mutemani na mususi akionire. Achia Mungu nikio ndiakwirire at least forgive them and give them to God. Forgive them na uwapatie Mungu. Hey, umuthi ni kwa kanini he mundu racokerio ni my wife akiro yes no murekere. Let me tell you, nie ndigo kuhuteria injili ingi ati chukua panga ukalivate. No, turerirwo the vengeance belongs to God. Ngai niwe wena kurihaniria mwachie. Hey, oh my God, I'll tell you, akondo kwenda maruru maigire ngoro-ini yaku. Tiga ha gutuika mundu wa overreact. Stop being overreactive. Mundu wiragwo kaundu kanini ugathie utonyete na murango wa mundu wiragwo handu na gukwaragirira ugathie handu utonyete na murango mundu gukwiraga he mundu gwikaga atia ungituika mundu wa overreact ukwambiriria kugia temper, wambiriria kugia anger, wambiriria kugia unforgiveness, wambiriria kugia bitterness. Tuweka mundu wako act pole pole like a Christian. Panga maneno yako, sikiliza walivyosema, elewa vile walivyosema, ambia walivyosema, lakini usijibu, usiandike message, usiende kuwatukana, tukathima mundu macio, tuweka mundu ra reason, mundu ra cool down. Macio no maisha marama ikariwo ni Yusufu, ni endirio, amenya ni brother ciake, ndakihorera, atwarwo kwa mundu arute wira, mundu ucio ndagukoma nake, akihorera, atwarwo njera, akihorera. I don't know whether I'm talking to someone. Don't let bitterness kill you. Natakwira, bitterness is a poison of the soul. Bitterness is a poison of the soul. I have a lot to say, but I will continue tomorrow or on Sunday. Forgive. Forgive. We are going to pray for you. But I think on Sunday we are going to pray for you. I talk about guide how we are going to pray for you. No, ne go prepare, they go prepare. Na roho Ngai ne aretie na ithui. Ate kuria mwaitu magire kunene taici. Magire na indo. Magire na thayu. No o haria wakuire mirigo, mathina, irumi, bara, maundu wekirwo. Jeko wako anaranywa. Nifanye hivi kama unaniona mpendwa. Fanya hivi kwa mkono kama unaniona. Na thutha uyu tondu nginya ukorwo wi muhinde to no ukuhikwo. We are ready. Wanaende ready kuhikwo. But I'm ready to forgive. Na kwagarara. Na guthie rugendo. Na go choose to be happy. Bitterness makes many to be in jail, regret it. By the way, on the YouTube, ora program etagwo Jera-ini Citu. Jera-ini Citu. On the YouTube, where Jera-ini Citu. Program wikagwo ni amenereki. Wone andu me jera mohirwo tondu wa maruru maraka akihitirio akirakara akiga maroro akiuraga mundu akihitirio akirakara akiga maroro agitema mundu akihitirio akirakara akiga maroro agitheca mundu kahiu ng'ano ikoragwo kuo andu mohetwo ni maruru ona tha ici kuri andu muturire-ini uyu wa kawaida wohetwo kioho kia maruru we ni maruru makuriaga. May God help you to release bitterness, anger, revenge. Forgive your mother, forgive your father, forgive your husband, forgive your children, forgive your pastor, forgive your boss, forgive yourself, forgive yourself, forgive yourself, forgive yourself. My friend, forgive yourself. Guide dago daida witikiria duaya.
umahe ugi umahe omenyo umahe ohoti wa kurekia mirigo maturite mahangirite ko umateithie kumunyora muri wao waruru kowo nyuma waruru kowo kuwaga waruru muri ucio waruru kowo toraga Ngai ndaguthaitha witikire mwathani umateithie na uge waku na hinya waku tondu nawe ungihota umateithie kurenga muri ucio utire gucoka kumahe ururu uma disconnect na the wells of bitterness, the wells of revenge. When waugire maundu ma kuhingithania matire hindi makara mundu ahingagwo rucini mundu ahingagwo muthenya no tikuga kira gya kuhinga mwathani tutinde tukirumirire no tuhota gukiagarara na gukiririria ruo ruu rwa kuhingwo tondu kuhingwo kwiruo no ratwira atiriri ni ugutuhe the grace to overcome. Ndirahoera andu aya magithuthuragia niko kuma tuire maithite maruru ni andu ariku acio mandikire kabuku-ini ati uyu ndikarekera uyu ndikarekia ni andu ariku mamatihirie ni mawira mariku ni situations iriku ciamatihirie makiremwo ni ku overcome. Ngai tugithiaga na mbere na ndumiriri ino magithuthuragia mateithie guthie makeigaga mirigo ino mathie makeigaga maundu maya thi mathie makiauraga niguo at the end of the day makoro mari andu free na ari wone handu haguka gwikira cama tondu mundu wina maruru ndari cama meheria maruru ni mekugia cama ni megutuika cumbi wa thi ni megukorwo mari andu mena taste ni mekwendwo ni megwitikirika ni megwitikirwo ni mbia na indo na maundu maingi mwathani ndaguthaitha umacenjerie maruru no mekire cama na matiga moko-ini maku magithie na mbere na kurekera magithie na mbere na gwithuthuria magithie na mbere na kubanga tura ni mekurekera andwa na ni mekwirekera na mehoere ithe bitu korwo na o mundu kuri ari na twarikia sermon ino korwo ciarwo jeshi ingi igukorwo is so free jeshi ingi igukorwo is so free in life. Ona ndaguthaitha undeithie gutorania kwagarara gutuika njurufu nginya ngakinya kuria thiaga na thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kwahoya na twacokia ngatho. Hallelujah. Oh my God, I love this. I have watched all of them. Kweli wengi 27 years going to waste ya maruru. Thank you. When rorete nyamu icio cikoragwo YouTube mundu miaka 47 ikorera ejera nundu wa maruru. You people. Jene Mwangi arauga forbid you forgive others their trespasses, your heavenly Father will also forgive you. Ukisamehea wengine ni Jene Mwangi wauga Matthew 6:14 na wewe utasamehewa. Oh my God. Ndio wale mwete kana hivyo ya leo mufia pora hali ukugite ukisamehea mtu faida haitakuwa kwa mwenye umesamehea, faida itakuwa kwako mwenye kusamehea. Warekera mundu faida ti ucio warekerwo wewe wamwigirira makara wewe niwe wateithika tone wahona. Oh my God. God bless you. We meet tomorrow or Sunday. Tuthina mbere na topic ya bitterness. Twambiriria kuhoera andu, twambiriria kumunya andu marakara-ini na Ngai witũ tũrathime. Ndimwendete muno munjetekerie ndimutige namba yakwa ya thimu ĩ hau. Please support yaku ni welcome. If you love what I'm doing, if you love my ministry, if you love my call, akonero na ndungata ya Ngai hari ndi ureka wabata, you can send your offering and God will bless you. Namba yakwa ĩ hau. Hemu droga nisaidie baba kuwasamehe atakusaidia. Ndagutiga kigeranio kiu Ngai aroguteithia, Ngai arogutongoria, Ngai arotumo marekere, Ngai arotumo urekie mirigo yo, Ngai arotumo ambiririe kuhona niguo one ha kuingira na ha gukurathima. God bless you. 0722978881 is my number. Ndona mundu gwitwo Kinuthia Kori murata wakwa Muvea Paul thengio ni gutinda nani, Charles Kate, Jerry Boro, Eunice Njoroge, Mary Doga, andu ni mora thengio ni gutinda nani kihunjo-ini kiu Muringe Charles Chase. Thank you Sir James for your good sermon. I thank God. Roho wa Ngai araugire andu no nginya meditox wera no kondo inukaga ni kumena nyukwa wendo inukaga ni kumena your brother ni makoiteirie ni magutunyire mbia ni magukonire ni makoigatire ndo inukaga riu ni hindi ya kumarekera. Mavilma, God bless you. Ngai witũ aramũrathima. Tuonane rũciũ kana Sunday. Ndimwendete muno na ndikiragia ngiko hari ndu kwenda to discuss wigie maruru kana marakara kana kwaga kurekera. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God
and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen and amen. God bless you. God bless you all.